Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a mathomo ma ũrĩmi wa mahiũ thukuru-inĩ wa Ahiti-Doba kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi augĩte atĩ thogora wa mbegũ cia AI nĩ ũgũkorwo ũgĩikũrũkio nĩguo kũhũra njeki arĩmi a ng'ombe. Linturi augĩte atĩ kwambĩrĩria mwaka ũkĩte thogora wa mbegũ thuranĩre cia ng'ombe nĩ ũgũkorwo ũgĩcoka thĩ kuma ciringi 7,000 nginyagia ciringi 3,000. Our farmers will never again be able to get AI services for these sex semen at the very exorbitant prices of the 7,000 that they are getting it from. But just like we committed, we will be able to get it to the market at a cost that is below 3,000. That's what I'm working on, and we'll be able to tell the country at what price we will be able to serve our animals with sex semen. Linturi augĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ mongerera gĩkĩro kĩa iria na njĩra ya gũkorwo na mahiũ mega, gũkũ akĩĩranĩra atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgũrĩra arĩmi mbembe na thogora wa ciringi 4,000. But please, you don't have to lose any money by allowing any broker or any profiteer to take your maize at a price less than 4,000, because the government has set a price of 4,000 and has put in money to ensure that our farmers are not exploited. Senator wa Kirinyaga na ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate James Kamau Mũrango, na ũrĩa mauma na minister nĩ atũgĩrĩtie mũbango ũyũ akiuga atĩ rĩu nĩ mahũthĩirie mũrigo na nĩ mekwamũkĩra mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia ng'ombe. Mbegũ 60 no plani gũkorwo na mbegũ njega ya ng'ombe ya gũkama, na koguo tondũ nĩ igũka by December gũkorwo ĩna ũguni mũno to Kirinyaga Gĩtheri nginya kaunti iria ingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ kuona mbegũ nginya cia mbũri, nĩ ũndũ arĩa mararĩma mbũri, iria rĩa mbũri nĩ moĩ nĩ rĩega mũno nĩ ũndũ wa lactose, rĩkoragwo nini, nĩ rĩega na ciana ona cio rĩu kũu, na marenda na tũkwambĩrĩria gwĩka artificial insemination ya mbũri ona cio ĩrĩa ĩtarekagwo mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ahiti-Doba kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.